Mathako maya matanyitwo kuhanĩka mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ, na athaki a Kenya makang'ethanĩra na athaki a timu cia mabũrũri ma Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuharĩrĩria arutwo aitũ arĩa mũno marathiĩ East Africa kũrĩa Zanzibar mweri wa kanana. Mweri wena tugakorwo na mathako ma East Africa, mabũrũri mothe ma East Africa magakorwo magĩcemania Zanzibar nĩgetha gũkorwo na macindano ma East Africa. Ona thengia wa mũthako ũyũ gũkorwo ũgĩte ngumo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa arutwo kũũhĩmbĩria, athaki aya marauga nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩtũma kĩama gĩkĩ gũthagania mbĩtĩka cia mũthako ũyũ cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Thina nĩ mbeca cia rĩrĩa tũratwara ciana citũ igathake mũthako ũyũ. Rĩngĩ nĩ tũrakora ithuĩ ta aciari nĩ tũrenda mũno na mwana nĩ tũrona ena ũhoti wa gũthaka, no twacoka mĩhuko itũ tũkona tũtikũhota rĩngĩ gũtwara mwana ũcio haraya nĩ ũndũ wa kĩgĩna. Athaki na arũgamĩrĩri a mũthako ũyũ rungu rwa kĩama kĩa ITF marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 69 kuma rĩrĩa mũthako ũyũ wa Taekwondo wanjĩrĩirie. Tũkoragwo tũkĩhanda mĩtĩ o mwaka ĩ njĩra ya gũ-celebrate birthday ya ITF Taekwondo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.